Twina mheshimiwa wakiri Waiganjo JM na turarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte, ti marĩa matekĩkĩte, marĩa mekĩkĩte kũrĩa igoti-inĩ. Ndĩrwo ngũgeithia mũno nĩ mheshimiwa Esther Gathogo. Aha, mũrata wakwa ũcio. Mheshimiwa ũrarĩ wa kũrĩa Ruiru. Kũrĩa Ruiru nĩ arerorera na agakena mũno. Koguo agakiuga ũthiĩ na mbere na gũcira ũguo ũracira. Mũndũ ũngĩ ndĩrona gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Ndung'u. Paul Ndung'u ndiramũmenyaga nĩ ũrĩkũ, no tondũ nĩ agĩtũma ya kawaru. Aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ njanji terĩ mangĩaga gũthiĩ mũthenya wa gũtua cira. Gũtingĩkorwo na kũrama ya gũtua, ona gũtuĩka kĩũria kĩu nĩ speculative. Tondũ gũtihanĩkĩte ũguo, na tũtionete kaũndũ kangĩtũma kũhanĩke ũguo. No mangĩkorwo marĩkĩtie gũcira cira, judgment ya igoti no ĩheanwo matarĩ kuo. Ĩyo ndĩbataraga atĩ othe makorwo me seated, tondũ nĩ mandĩkaga na ũmwe no athome. No so far twĩna mwĩhoko atĩ othe nĩ megũkorwo Othe nĩ kuo. megũkorwo me. Aya, Joe Mudia kũrĩa Ruiru arauga he na kaima andũ a Njororoko nĩ magũire kĩgeranio nĩ kwaga gũgũcokia kuo. Wanjikũ nĩendaga ũguo, tondũ nacio choices nĩ nyingĩ. Ningĩ mũndũ nĩendaga onake akaheo break hanini, nĩgetha ũkahota kũrora maũndũ na njĩra ĩngĩ. Haya, he mũndũ watũma ndũmĩrĩri na akiuga ũndũ ũrĩa ũramũmakirie nĩ ciugo iria iraririo nĩ Boni Khalwale, akiuga atĩ ona no mere andũ matikarĩhage nyũmba. Githĩ kũu ti gũcũgĩra ngũĩ? Ũyũ aretwo Esther Ekĩganjo Thĩka. Nĩ gũkoretwo ndauga atĩrĩrĩ, kama harĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtake wĩra wao very seriously, na ndiũĩ nũ ũsupervisaga andũ arĩa marutaga wĩra Kenya, tondũ angĩkorwo nĩ tũrĩ na police department na rũhonge rwa ũthuthuria na andũ acio matirĩ maranyitwo na mainterrogatwo, it is very sad. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa James Orengo araria thikũ ici, nginya body language nĩ ya mũndũ ũrenda mbara. Ũngĩthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Mũthama ũrĩa araria, nĩ mũndũ ũrenda mbara. Ũngĩthikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Boni Khalwale, ũcio ona nĩwe mũru makĩria. Ndauga acio atatũ, no ũngĩthikĩrĩria brigade yothe ya NASA, nginya mũrata wakwa wĩtagwo Honorable Karuma, mararia mbara, mararia kũgaya Kenya, mararia gwĩka maũndũ mũgarũ na katiba. Marauga matigwĩtĩkĩra itua rĩa igoti, o rĩrĩa igoti rĩtarĩ nginya rĩratua, marauga nĩ makwĩhĩtithia mũnene wa mũng'ethanĩro. Koguo rĩ, harĩ andũ maraneglect wĩra wao, na ũmwe wao nĩ Inspector General wa borithi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũrĩa ũngĩ nĩ Attorney General wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na commissions iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra thayũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ nguga atĩ bunge rĩu more than ever before yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcit, nĩgetha in any eventuality maũndũ mau mothe magakorwo marakanvasirwo. Ũguo ambunge matiagĩrĩirwo gũkorwo me recess, magĩrĩirwo gũkorwo me wĩra. Kahinda-inĩ ta gaka, institutions ciothe iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrora ũrũgamĩrĩri wa bũrũri ũyũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ wĩra. Judiciary twĩ nao nĩ functional na nĩyo ĩrarũgamĩrĩra wĩra ũyũ wĩho, koguo onayo parliament yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩsit, nĩgetha tũthondeke rũhonge rwa executive rũrĩa rĩu rũgũmĩirwo nĩ ciro. Nĩguo, thengio. He mũndũ ũretwo Mwangi Gĩthũrai arauga ĩĩ President Moi wa Kibaki akĩhĩtithirio hwaĩ-inĩ. Nayo hĩndĩ ĩyo rĩ, Kĩanĩrĩirwo na katiba ya 2010 ndĩokĩte. Rĩu twĩna katiba njerũ, tondũ nĩ ũkũririkana katiba ĩyo ĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩehĩtithirio. Nĩ ũngĩehĩtithirio ũtukũ, nĩ ũngĩ nĩwona ehĩtithĩirie State House, rĩu no nginya wĩhĩtithĩrie in a public place, kũndũ kũhingũre, kũndũ mũingĩ ũgũka na kũndũ dignitaries magũka, na ndũngĩhĩtithio ũtukũ. Koguo hau nĩ ma no katiba ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo nĩ yetĩkĩragia maũndũ ma mũthemba ũcio. Ona gũtuĩka katiba ĩno nayo twĩ nayo nĩ ĩrabatara chief executive wĩna mandang'a na ũrahota gwathana wega. Niĩ ona no nyende mũnene wa bũrũri wona ehĩtithio rĩu ndakeherere, athane kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire ta commander in chief na ta chairman wa Security Council ya bũrũri ũyũ, na mũndũ athi mũgarũ na watho, onongorwo we wĩũ kana wĩũ kana wĩũ, Ũkagĩrwo. Ũkagĩrwo, ũkoerwo ikinya rĩa watho, nĩ ũgũthiĩ gwĩtetera mbere, tondũ twĩna igoti very liberal. Ndegũgĩtwo dictator. Ona to dictator, ndũngĩtwo dictator ũgĩtwara maũndũ igoti-inĩ, tondũ ena arm yake ya thirikari na nĩwe executive na nĩwe no athiũrũrũkirie ũũ, kwĩna parliament na kwĩna judiciary. Koguo we angĩ exercise his own mandate under the constitution, gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩta despot kana dictator, tondũ angĩmwĩta dictator kana despot rĩ, eteng'ere igoti-inĩ. Ona igoti Onanie dictator ũcio. independent na nĩekuonania dictator ũcio. Thengio. Nĩ wagethio mũno nĩ Njoroge wa Keno kũrĩa Mũrang'a, na thengio Njoroge, ndona ũkiuga ũkoragwo wĩ Ngogoyo damu. Arauga njamba ta ici cia rũrĩrĩ na bũrũri itikaimagwo wĩra. Nĩwe aracokeria ngatho Thank you. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũracira. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo gũikarwo thĩ kwario. Nĩ President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga. Niĩ ndĩmwĩtaga Mheshimiwa Raila Odinga tondũ no mũtongoria. He bata na kanitha nĩcio ciĩ mũhari-inĩ wa mbere kuga atongoria erĩ nĩ maikare thĩ rĩu marie nĩgetha bũrũri ũkwamũke. Wa mbere ngwenda kuga bũrũri ti mũkwamu, hatirĩ handũ Kenya ĩ ngwamu. Arms ciothe cia thirikari nĩ functional, na mũndũ ũngĩona ti functional nĩ mũndũ ũtaikaraga Kenya. Ciana githĩ itireka kĩgeranio gĩacio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Mathibitarĩ maitũ nĩ marathiĩ na mbere na gũthondekana. Bunge twĩ nayo, Senate twĩ nayo, Council of Governors mekuo, cabinet secretaries othe me mawabici. Gũtirĩ ũndũ ũkwamĩte. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩte nĩ biacara, na biacara ĩthũkĩtio nĩ andũ a mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wa campaign, tondũ gũtirĩ hĩndĩ, hĩndĩ ciothe campaign igĩkwo no nginya gwakoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio. No wa kerĩ, ũhoro ũyũ wa kwaria, niĩ nĩ njugĩte rĩngĩ na nĩ nguga rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ president mangĩraikarire thĩ marie na Raila, Mheshimiwa Raila Odinga, tondũ wa mbere nĩ maracindanĩra gĩtĩ na andũ arĩa maramatuithania nĩ mũingĩ, nĩ Wanjikũ, na irebe rĩrarĩ harĩa. Koguo rĩ, mũrakĩaria, mũngĩkĩaria irĩkũ na mũndũ mũracindana? To mũngĩkorirwo mũkĩaria mũkĩiye Wanjikũ maiyo mũgayana gĩtĩ na katiba yugĩte gĩthurano. Wa kerĩ, kanitha nĩ ndĩmĩendete tondũ niĩ ndĩ mũkanitha mũno na ndĩ mwĩtĩkia na ndĩ mũkristian, no nayo kanitha ĩikaraga ĩkauma na kĩndũ ĩtathuthurĩtie na no njatũku onayo. Ũngĩthikĩrĩria ahunjia arĩa me mwena wa Western ũrĩa marauga tiguo a mwena wa Coast marauga, tiguo a mwena wa Central marauga. Koguo onao matũkanĩte njĩra-inĩ cia kĩũteti, mũndũ ararĩria gake na mĩario ta rĩu. Wa mbere ingiuga ndĩrĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ, nginya rĩrĩa igoti rĩa Supreme Court rĩrĩtua na President Uhuru ehĩtithio na mũnene wa mũng'ethanĩro etĩkĩre atĩ President Uhuru nĩwe President of the Republic of Kenya. Kumanagia na hau no mang'ethanĩre merane rĩu rĩ, siasa ici nĩ cia tũra andũ aitũ mũno. Tũgwĩka atĩa? Nĩ ciatũgayania mũno. Tũgwĩka atĩa? Tũkwarĩrĩria atĩa? Na ti na to marie, no marie rĩ, no macoke mete ikundi ciothe iria relevant nĩgetha macokie Kenya hamwe, no ti matetĩkĩrĩte atĩ president nĩ athurirwo na nĩwe President wa Republic of Kenya. Thengiũ mũno. Nyambura kuma na Ikuru nĩ arakena nĩ tondũ wa ũrĩa tũraria. Mũndũ ũngĩ nake aroria atĩrĩrĩ, na ndegwĩtete rĩtwa, atĩ President Uhuru angĩhĩtithio rĩ, NASA no macoke igoti-inĩ? Matingĩkorwo na basis cia gũcoka igoti-inĩ tondũ petition nĩ yatuĩka exhausted, na Supreme Court nĩ igoti rĩrĩa inene makĩria rĩa kũdetermine presidential elections. However, no magĩcoke High Court mena macira ma mũthemba ũngĩ, no ti issue ya gũkorwo president nĩ atuĩka president wa Maraugire atĩrĩrĩ, ona ehĩtithio ndakahota gwathana, ndakahota gwatha Kenya President Uhuru. Nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ atarĩ mwĩhĩtithie rĩ? Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire? O tiga mwena wa biacara. O tiga mwena wa biacara, no ũcio nĩ tũuga tũ understand, tondũ rĩrĩa andũ makiumũrũrũkire magirie mũhingũre nduka rĩ, nĩ rĩ nduka icio irĩkĩona ateja a kũgũra? Rĩrĩa andũ magire gũka taũni tondũ nĩ maretigĩra mbara rĩ, nĩ rĩ biacara ĩrĩaga gũthiĩ thĩ? Rĩrĩa mwerwo mũtikagũre indo imwe na imwe na imwe rĩ, nĩ rĩ mũndũ wĩna M-Pesa wĩ Gĩthumo atarĩ hinga ka M-Pesa gake tondũ ona no gacinwo? Koguo rĩ, Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩire. Institutions ciothe cia bũrũri ciĩho. Uhuru ehĩtithio, hau nĩho rĩu Kenya ĩgũkorwo ĩ raini biũ. Koguo kana NASA nĩ maretĩkĩra kana matiretĩkĩra, ũcio nĩ wĩra wao, tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie Uhuru athane bũrũri ũyũ. Nĩ democracy, nĩ rule of law, na twĩ rungu rwa katiba. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka na njĩra ĩngĩ ya kuga Kenya ndĩgathĩka. Ũrĩa mangĩkorwo makiuga nĩ atĩ Uhuru ehĩtithio, na no marauga, ti atĩ nĩ kuga magũkorwo makiuga Uhuru ehĩtithio nĩ makwĩhĩtithia Raila. Koguo magwĩta mĩrũrũngano mathiĩ makehĩtithie Raila, magũkorwo mauna watho, tondũ magũkorwo ma that act alone ya kwĩhĩtithia mũndũ nja ya katiba nĩ treasonable, tondũ nĩ ta kuga nĩ kũhotomia ũrahotomia wathani wa gĩkatiba na ũrenda kuoya wathani na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya gĩkatiba. Koguo ĩyo nĩyo nĩ ta ku nĩ kũgarũra thirikari ĩrĩa thure nĩ mũingĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Uhuru ehĩtithio, nao andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora mũno na magĩthũrima ekinaĩ manjie kũ investigate wĩkinaĩ wĩ hakuhĩ gwĩkwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Na nĩkĩo ngugĩte tũtikahũthie na tũtikauge nĩ kwĩyugithia mareyugithia, na tũtikarore atĩ nĩ maugĩte gũtigwĩkwo ithurano na tũgĩka mahota kuwa nĩ makwĩhĩtithanio maigue nĩ wacio. Makĩhĩtithania rũciũ nĩ ũkona ũrĩa gũgakorwo kũhana na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Inspector General kuga matigathiĩ airport to mũtingĩthiĩ gũikara airport na matikahinge Mombasa Road no mĩcemanio ĩrĩa magathiĩ gũtabania matabanie mĩcemanio Rĩu nĩ yake na kambĩni nĩ irathirire ona he mũndũ ndona akĩũria ũguo etagwo Kamau mĩcemanio ĩno nĩ yake na ũhoro wa kambĩni nĩ mũthiru. Harĩa andũ mahũthĩraga constitution ĩno na njĩra njũru mũno. Na ngwĩciria nĩ twaigire mbere mũno kĩndũ gĩtagwo political reforms kana kĩndũ gĩta electoral reforms, tũgĩciga mbere ya nginya economic reform no anyita na koguo tũkarora katiba separately. Ũkĩaria ũhoro wa rights cia andũ ũkaga kũrora rights iria irahotomio nĩ andũ tondũ ta rĩu rĩ lanap tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ mekaga mĩcemanio nginya mweri 25 nginya mweri 24 rĩrĩa ithurano campaign ihingirwo no makerorerwo mageka rĩu no igue nĩ mĩrũrũngano rĩu rĩ mararĩ na mũcemanio ira na ũmũthĩ mena mũcemanio Kamũkũnji na mĩcemanio yothe nĩ tũraigua Inspector General na commanders a Nairobi ya borithi makiuga atĩ gũtirĩ ithini metĩtio na matiũrĩtio ũndũ no makamerorera magathiĩ na mbere na mĩcemanio yao. Koguo nĩ harĩ batara Kamau no nĩ ũira wa ma law enforcement bũrũri ũyũ it's a problem na nĩkĩo wonaga kwĩna kĩndũ gĩtagwo impunity tondũ tũti enforcaga mawatho ona ma traffic we don't enforce na gũtirĩ nginya ma border boundaries citũ we don't enforce. Mũndũ athiaga akaneana kĩrĩa araneana aingĩrĩte ona no ũingĩrie mũcinga kana bomu na no ũguo o ũguo ũguo twĩkaga maũndũ na njĩra ya kũhũthĩrĩria no ũguo ũrona at the national level gũgĩthiĩ na mbere. Kenya ĩroretwo ũũ nĩ maitho mothe na President Uhuru ena support nginya ya Western democracies tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ President Uhuru nĩangĩareganire na Supreme Court ruling ĩrĩa andũ maumĩra na ndekire ũguo. Koguo o ũguo rĩ noguo naguo our internal institutions nĩcioe wĩra wacio seriously na mathiĩ na mbere na kũruta wĩra matige kwĩrorera Uhuru ũte wiki. They have a job to do na nĩ ngũcokera rĩngĩ Inspector General wa borithi, Attorney General wa bũrũri ũyũ, Director of Public Prosecutions metoro. Mũico tũkoimĩrĩra kũ warora niĩ ndona gũgĩthiĩ wega tondũ tũtigaire thikũ nini biũ cia kĩũteti tuge atĩ ona cira ũrathiĩ na mbere Supreme Court no ũteti tondũ nĩ ũteti ũracirĩrwo nĩguo unanĩirwo njũng'wa no gwakinya Monday igoti rĩa validate rĩa uphold gĩthurano gĩa president as soon as is practically possible. President Uhuru ehĩtithio wona twagĩa na thirikari maũndũ mau mangĩ mothe nĩ matũhũhũ na nĩkĩo ngwenda kwĩreroreria atĩrĩrĩ thutha wa president ehĩtithio tafadhali andũ arĩa maraigua ruga ĩno tũcoke mĩgũnda tũcoke matuka-inĩ maitũ tũcoke mawĩra-inĩ maitũ tũcoke ioski-inĩ citũ tũthiĩ tũgacine mbembe na twĩke maũndũ marĩa mangĩ tũkũrie bũrũri tũrere ciana citũ tũtigĩre maũndũ ma People's Assembly maũndũ ma kũgomera indo tũtigĩre andũ arĩa twathurire arĩa me bunge arĩa me Senate, Council of Governors, President na andũ acio madirwo na maũndũ mau andũ aya. Thengio he mũndũ auga thĩna witũ andũ a Jubilee nĩ gũthura andũ arĩa maheanaga mbeca handũ ha kũrora mũndũ aciraga atĩa. Nĩ mũndũ watũma SMS agũcokeria ngatho nĩ gũkũra nĩ ũracira wega. He mũndũ ũrauga kana ICC no yandĩkirwo marũa ĩgĩre acoceri etagwo Kĩgotho arĩa floods maũndũ mau ndĩ aware nĩ meke kũrĩ andũ already ma requestĩte investigators a ICC marore very closely developments iria irathiĩ na mbere na bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo aroria kĩũria ta aramenya kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere already investigators a ICC International Criminal Court megũkũ na nĩ maramonita maũndũ ũrĩa marathiĩ. Haya hena Bishop Kamoshu kuma Banana arauga ti kanitha ciothe ti kanitha ciothe no reke tũkaria ũrĩa kũrĩ kanitha nĩ institution nene mũno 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 kanitha nĩ lifestyle ta andũ na nĩ tũkũbatara tũkagĩa na engagement njega makĩria honge ciothe igĩcira rĩ kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ gatagatĩ ga cira ũcio. Haya thengio mũno tũrenda andũ tawe mheshimiwa ũyũ aretwo Mushiri Fred Food kuma kũrĩa Kamũgũnda Kirinyaga County. Hena mũndũ ũrauga we ũndũ ũrĩa mũmakagia kaĩ ũtongoria ũyũ arĩ kĩ gĩkĩ Raila endaga tondũ Mĩaka ĩno yothe arũagĩrĩra rĩ karĩ kĩendaga no tongoria ũyũ ona gũtuĩka kĩũria kĩu gĩbatiĩ kũũrio we mwenyewe mheshimiwa Raila. Ĩyo na gũtuĩka no njuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũra understand katiba itũ wega, tondũ devolution rĩ nĩeheririe hinya mũingĩ mũno he presidency na ũgĩcokio matũra-inĩ. Na ũngĩrora andũ aya marauga ũhoro wa inequalities, icio no ng'ano mararia. Wĩko ngũkwĩrĩte kĩndũ ta secession ndĩngĩkĩka Kenya, tondũ Kenya rĩ already nĩ ngayanie maita 47, na andũ othe nĩ maraheo kĩgĩna kĩao meke ũrĩa makwenda kwao. Andũ ona mangĩratetia governance ao, matingĩratetia central government. No gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũnene gĩtirĩ gĩathira taste. No twĩna mũndũ peculiar, twĩna mũndũ ũmwe wĩtagwo Raila Odinga mũheshimiwa, atĩ kĩroto gĩake gĩkoragwo gĩ kĩmwe tu, na gũtirĩ mũndũ mũru ta mũndũ wĩ kĩroto kĩmwe tu, tondũ no ũbuate kĩroto kĩmwe wone nĩ gĩa gũikia mandang'a ũtigane nakĩo ũrote kĩngĩ. No ũyũ nĩ gĩkĩ kĩmwe atĩ no nginya agatha bũrũri wake wa Kenya. No tũtigairio mĩaka mĩnini, twathi 2022 ciothe citũ nĩ igũcenjia. Wa mũico nĩgetha ngũrekererie mheshimiwa, he bata wa gũcenjia gatiba warora? Ti ihinda rĩrĩ, na angĩkorwo nĩ tũkagĩa na kĩndũ ta referendum, kĩũria kĩu no kĩũrio 2022 tũgĩthiĩ gũthurana. Tondũ niĩ kĩrĩa ingiuga gĩkwo, no nyende tũgĩe na constitutional conference, tiguo tũcenjie katiba, tiguo tũthondekere andũ itĩ, nĩguo tũtuĩke audit, tũrore katiba ĩno, tondũ nĩ twamĩhĩtũkirie nĩ mwaka wa 7 tũrĩrĩ, nĩkĩĩ tũhingĩtie, nĩkĩĩ tũtahingĩtie, tũngĩgarũra ha, tũngĩcenjia ha. Ti ũndũ wa siasa ici irokire, na nĩkĩo itangĩenda ĩcenjio na mũrurumo ũyũ wa siasa. Reke siasa ici ithire, tũthiĩ kahora. 2022 rĩ no tũgĩe na referendum. Wa mũico biũ, nĩ wauga kwĩna honge cia thirikari ciĩ toro, wagweta kũrĩa obici ya Attorney General, wagweta kũrĩa kwa mũnene wa borithi na kwa mũnene wa thitango cia mũingĩ. Mũndũ atũma SMS oria atĩrĩrĩ, megũkĩrio nũ nũ ũbatiĩ gũkĩria acio metoro? Wa mbere mahetwo responsibility na duty nĩ katiba. Wa kerĩ, andũ acio othe ndagweta nĩ mehĩtĩte na kĩrĩkanĩro na makauga nĩ makũ defend katiba ya bũrũri wa Kenya na institutions iria ingĩ ciothe itanagweta iria citararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ngwĩciria andũ acio mũnene wao nĩ president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ warora mĩena yothe ta rĩu Attorney General nĩwe chief government legal adviser, koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio nginya na Solicitor General nĩgetha mahote gũka hamwe. Harĩ andũ athure, kũrĩ andũ me mbunge, kwĩna speaker, kwĩna leaders of majority, andũ acio othe, kwĩna committees, andũ acio othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaria mũno makĩria nĩgetha mokĩrie andũ acio. Ona ũguo ndagweta haha, mũndũ waigua nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmera mokĩre angĩkorwo wĩna access. Nĩguo. Thank you mwesh. Asante sana. Asante governor. Gĩkeno nĩ gĩkuma ngoro. Thank you mũno. No tũgũcemania. Nĩguo ũcio, asante. Ũcio nĩ wakiri mheshimiwa Waiganjo JM. Andũ megũtoke Boy and the Band, ũkĩrai mũtũinĩre na tũmenyane na inyuĩ makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ egũtwarithia ndereti na mbere. Titagwo.